Nĩ igongona rĩa kũrehe thayũ gatagatĩ ka aikari a kaunti cia Laikipia, Samburu na Isiolo. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio mũhaka-inĩ wa kaunti icio. Igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanirio nĩ ndundu cia athuri kuma kaunti icio rĩgwĩkinyĩtio nĩ athuri, atumia na anake. Na mbere nene mamba gũthĩnja, thutha ũcio manyua muma kũiguithanĩria atĩ gũtirĩ ciko cia ũici wa mahiũ kana gũcũngĩrĩria ngahĩha gatagatĩ kao gũkaiguĩka rĩngĩ. Wameanza uhusiano mpya, wamesameheana, wamebariki wale ambao wanachukua mapatano hayo, wale wote ambao wameitikia, na kwa hivyo wale ambao wameitikia umoja huo wamebarikiwa, na pia wamelaani kwa hakika wale ambao wanakaidi. O rũrĩrĩ rũkũrutaga mbũri inya na thutha wa ũiguithanio macenjia rĩtwa rĩa mũhaka ũcio na kũũtua handũ ha thayũ, kuona maroiga nĩho gatagatĩ ka rũmena rũrĩa makoretwo naruo. Kwa hivyo kutoka leo wameweza kukumbatia jina mpya kama ishara ya mapatano na pia urafiki upya. Nake mũmbunge wa Laikipia Catherine Waruguru aroiga ũici wa mahiũ ndũngĩthira kaunti ya Laikipia tondũ kũrĩ njama ya andũ marĩ gatũ mahũthagĩra hinya wao kũiya mahiũ. Nginya Gĩkũyũ kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa cartel ya ũici wa mahiũ na wĩra wao mareka kĩndũ gĩtagwo beef cartel kana cartel cia nyama cia ng'ombe na nyama cia mbũri, mũkaiya mahiũ mene mũgacoka mũkendia bei ya gũte ta rũhiũ rũtuĩku. Aracukĩra abithaa arĩa marĩkĩtie gũtiga wĩra a ũgitĩri nĩ manyitanagĩra na ndundu ya andũ acio kũrĩa matigaga magera ngero ya njũragano nĩguo kũrĩkia mĩcoro yao. Na wona gwakinya nĩ issues cia ũici wa mahiũ, ũragani, mũndũ ambagia gwĩciria, akaga gwĩciria ta mũkenya, akambia gwĩciria ta mũndũ community ĩrĩa aumĩte. Na nĩguo kũnina ciĩko ici kaimana, aroiga kũgathĩkwo mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra mũndũ akĩendia nyama arĩ na ũira mũiganu wa kuonania kũrĩa arutĩte. Na niĩ nĩngwenda kũũria Uhuru Muigai wa Kenyatta, ta Laikipia gũtirĩ agenda for ĩrĩa ario angĩkorwo atumia matirĩkomaga nĩ kuga mbu. Ta Laikipia gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtiga nĩ twakũngũĩra wĩyathi angĩkorwo andũ atũriganĩtie nao na mũndũ angĩthura neighbor matingĩreka tũrute wĩra. Oho aroiga kuongererwo maabitha a ũgitĩri kuona arĩa marĩ kuo matihotaga gũtungatĩra Laikipia ĩyothe. No nĩ ngũrie ta maitũ wa Laikipia, Boynet the IG na Matiang'i who is the CS of Interior Security, ũhoro wa Laikipia tũkũbatara thigari ciongererwo, ngari ciongererwo, na andũ aya mafacilitatwo maheo mbeca cia kũhota kũhũrana na mĩkora, tondũ mĩkora ĩno nayo to mĩhũtu ĩrĩ na andũ arĩa marama finance as a cartel in this Republic of Kenya. Araragia hĩndĩ ya kũheana basarĩ na igĩna kũrĩ atumia na mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.